Muthenya wa gatano na wa muthia wa kĩgomano gĩa thirikari cia matũũra kaunti-inĩ ya Homa Bay, munini wa President Kithure Kindiki augĩte wathani wa thirikari cia matũũra nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩrahĩrwo na njĩra nene kuma kũrĩ gatiba ya mwaka wa 2010. I reaffirm the national government's unwavering commitment to strengthening devolution, because devolution remains our most powerful tool for driving inclusion, equity and social justice for us prosperous Kenya. Kũringana na Kindiki, itua rĩa president rĩa gwĩkĩra kĩrore watho wa kũhe thirikari cia matũũra wĩyathi wacio nĩ rĩgũkorwo na ũguni mũnene harĩ gũteithĩrĩria thirikari cia kaunti harĩ gũkinyanĩria mũingĩ motungata matũũra-inĩ hatarĩ na gwĩkururia, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ ma-MCA. We hope that the county assemblies will use those resources to perfect their constitutional role of oversight and also of representation and legislation. Riu mbeca iria cithiaga guthondeka maundu ma assembly tutirithiaga kuri governor kucihoya, turithiaga directly gwa control of budget. Tikuga nitwongererwo mbeca, no mbeca iria tubatirwo gukuheo na ti cia gutwara development matũũra, but ni cia kurugamirira whether ni mishara, whether ni public participation iria twikaga ya kwaria na raia, kana ni oversight. Kindiki oho augĩte andũ ethĩ nĩ marĩ na itemi inene harĩ kũrũnga rũciũ rwa bũrũri, na koguo thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩcaria njĩra cia kũmũrĩka na kwarĩrĩria mateta mao. The government does not brush over the concerns raised by young people. Instead, we are committed to securing spaces for dialogue and continuous consultations to ensure that we enhance trust in the institutions of government. And when I say government, it is the two levels of government. Atongoria arĩa makoretwo makinyĩte itemi kĩgomano-inĩ gĩkĩ maugĩte nĩ monete umithio wakĩo kumana na maũndũ ma bata marĩa maiguithanĩirie gũkinyanĩria. Conference ni njega tondu nĩ ratuhe progress report ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Kwĩna room of improvement ma areas iria tutekĩte wega na iria tũngĩ improve on. The 9th biennial devolution conference is now officially closed. Thank you. Gũtiriha kĩgomano gĩkĩ gĩa thirikari cia matũũra kĩrĩa gĩtabanĩtio kwa ihinda rĩa thikũ ithano, maũndũ mamwe marĩa marĩrĩirio nĩ gũtigĩrĩra atĩ kĩgĩna gĩa thirikari cia kaunti nĩ kĩongererwo nginyagia birioni 415 na oho kuongerera hinya wa thirikari cia matũũra na gũcihe wĩyathi wacio, na rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ gweterera kuona kana maũndũ ma mothe nĩ makũhingio, na makĩria mbere ya kĩgomano kĩrĩa kĩngĩ tũrorete gĩa thirikari cia matũũra kĩrĩa gĩgakorwo gĩtabanio mwaka wa 2027. Ripoti ya Inoro TV kuma kaunti ya Homa Bay, Kithure Kindiki.